Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Thama 14 kamuhari ka 21 nginya 15 kamuhari ka 1. Hĩndĩ ĩyo Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Mwathani agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno roimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe, agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maaĩ macio makĩgayũkana. Ciana cia Isiraeli igĩkĩgera iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ, namo maaĩ makĩhanda ta rũthingo guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo ona guoko-inĩ kwao kwa ũmotho. Nao andũ a Misri magĩkĩmarũmĩrĩra na ihenya magĩtonya iria gatagatĩ, makĩmateng'eria na mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Na gũgĩkinya atĩ ruoro rwatema, Mwathani agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya andũ a Misri arĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki na gĩa itu, akĩnyaririthia mbũtũ ĩyo ya andũ a Misri, nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao, magĩcoka magĩcitwara iritũhĩte mũno. O nginya andũ a Misri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei twehere harĩ andũ aya a Isiraeli tũtigane nao, nĩgũkorwo Mwathani nĩwe ũramorĩria, akĩhũrana na andũ a Misri. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa ũũ, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria maaĩ macoke maturĩrĩre andũ a Misri na ngari ciao ona andũ ao arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na rũciinĩ gwakĩa iria rĩu rĩgĩcoka gũtherera na hinya warĩo, nao andũ a Misri makĩrĩũrĩra. No Mwathani agĩthinĩkania andũ a Misri iria-inĩ thĩinĩ, namo maaĩ magĩcoka magĩthika ngari na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ona mbũtũ yothe ya ita ya Firaũni ĩrĩa yathiĩte iria-inĩ ĩmarũmĩrĩire, na hatiatigarire mũndũ ona ũmwe wao. No ciana cia Isiraeli ciagereire kũndũ kũmũ gatagatĩ ka iria, namo maaĩ magĩikara mehandĩte ta rũthingo guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo ona kwa ũmotho. Ũguo nĩguo Mwathani ahonokirie Isiraeli mũthenya ũcio, akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misri, nao andũ a Isiraeli makĩonera andũ a Misri hũgũrũrũ-inĩ cia iria marĩ akuũ. Andũ acio a Isiraeli magĩkĩonera ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ a Misri nĩ Mwathani, magĩgĩtigĩra Mwathani, ningĩ makĩhoka Mwathani ona ndungata yake Musa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma ibuku rĩa Thama 15, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio, nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ya maniũrũ maku, maaĩ nĩ mahaicanirio makĩigwo hĩba o kũu rũrĩra-inĩ rwa iria, maaĩ ma kũndũ kũriku makĩnyitithanio makĩmata. Icokia, nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Nayo thũ ĩkiuga atĩrĩ, nĩngũmarũmĩrĩra na ihenya, nĩngũmakorerera, njoke ngayanie indo iria ndamatahĩte. Maũndũ marĩa ndĩriragĩria nĩngamona harĩo, ngacomora rũhiũ rwakwa ndĩmanine biũ. Icokia, nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. We nĩwe watũmire rũhuho rwaku rũhurutane, narĩo iria rĩkĩmathika. Marikire o ta ũrĩa kĩgera kĩa mbũrũbũrũ kĩrikaga maaĩ thĩinĩ. Ũgĩtambũrũkia guoko gwaku, thĩ nayo ĩkĩmameria. Icokia, nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũndũ akorwo nĩ anyenda, arĩmenyagĩrĩra uge wakwa, nake awa nĩ arĩmwendaga, na nĩtũrĩũka kũrĩ we. Aleluya, aleluya.
Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 12:46 nginya 50. O hĩndĩ ĩyo Yesu aragĩria andũ, nyina na ariũ a nyina magĩũka magĩikara nja makĩenda kũmwarĩria. Nake mũndũ ũmwe warĩ ho akĩĩra Yesu atĩrĩ, maitũguo na ariũ a maitũguo marũgamĩte nja na nĩ marenda gũkwarĩria. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, maitũ nũ na ariũ a maitũ nĩa? Agĩcoka akĩorota arutwo ake akiuga atĩrĩ, tarorai, aya nĩo a maitũ na ariũ a maitũ. Amu mũndũ o wothe wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa ũrĩ igũrũ endaga, ũcio nĩwe maitũ, mwarĩ wa maitũ na mũrũ wa maitũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gwathĩkĩra na kũhingia wendi wa Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Yesu Kristo nĩ Mwathani. Rĩrĩa twathĩka, tũtũkagia Yesu Kristo ũrĩa wathĩkĩire wendi wa Ithe nginya akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩguo atũkũũre kuma mehia-inĩ na nĩguo atũcokie na mũciĩ, agĩgĩtũtua ciana cia Ngai kũna. Na kũgerera maĩ ma ũbatitho, Ngai agĩtũtemera njĩra ya ũhonokio, na ũrĩa wothe ũhingagia wendi wake nĩ akaina rwĩmbo rwa ũtooria rĩrĩa ũthamaki wa Kristo ũkaguũranĩrio na riri na ũkumio wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.